Nĩ ngatho muno ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthegi wa ruriri na riu twathie thiini wa ugima mwega wa mwiri haria tuthiaga na mbere na kumenya maundu megie mirimu maundu megie urigiti na thiini wa studio umuthi twina Hamisi Kote Ali na ehaha twari nake last week ugiririkana andu aria twakoretwo tukinyitanira nao na nijui twina ageni aige twaragiriria uhoro wa kurigita akoragwo na thibitari etagwo Premier Health Rehab and Wellness Center na makoragwo mategutumira dawa matikoragwo magithinja mundu matikoragwo magitumira dawa makoragwo agitumira moko make agagitwira atiriri mwiri witu wombirwo tukiumbo tutiari tunywe dawa na tutiari tuthinjwo Ngai ni ombete mwiri witu wina maundu maria matiganite ati joint ici ciothe cia mwiri kuma moko twara-ini joint ici ciothe niho uhonia kana kihonia kia maundu kana anja ya morwaru mothe koragwo tondu mwiri ukoragwo uthiururukiirwo ni indo iria ciagirire gukorwo ikiiga mwiri wega na muno agitwira muno ungikorwo ni uraturwo ni handu afataraga o kuhutia joint agakwira ni hahara gutura akuhutia agagikwira uraigua atia na agikuigua kana aigua akamenya thina waku umite na muno agitwira ati igiririkana wega na ni gukorwo agituririkania ati thina muno muingi ukoragwo umite nda yaku tondu nda niyo ikoragwo e center ya maundu maingi irio riaga maundu maria mothe mathiaga mambaga gukorwo mathiete nda nigetha macoke mathie thiini wa ciiga icingi citu cia mwiri ni akoragwo agithondeka ni arigitanaga andu anene muno guku bururi-ini na ndikwenda gukorwo ngika advertisement no ni join arigitaga andu anene muno na ni muthi tugukorwo tugithii na mbere na gukorwo tukiaririria maundu mega megie ugima wa mwiri na hihi akorwo akinjira ati gukorwo ukimenya ukiigua wi mwega no ukorwo ni uraigua wi mwega tondu muno hihi tukoragwo tukirwa atiriri andu aria mathiaga guthimirwo cancer mathiaga maria cerere muno kogwo mwiri ucio wao ukoragwo urwarite gwa kahinda no tondu nduraigua ukiraga uguo gethuki ukaigua nduraigua uru kana gutire handu haragutura ugakiuga wi mwega no umani atiriri murimu ukoraga ugethegea mwiri-ini o ute kumenya kogwo uri uraigua gutira manisha ati nduri murwaru wahota gukorwo wina murimu urakurira mwiri-ini waku na nduramenya kana ni kurwara wi murwaru kana nduramenya wi murwaru na nikio mundu athiaga gathimwo kerwo ati wi cancer stage 4 na nduri waigua na nduri nginya waigua karuo ona kanini na umuthi nikio Hamisi Kote ehaha nigetha gukorwo agitwira maundu maigi na riu reke twambe tugeithanie na Hamisi atia uhoro wa rucini mwega muno kaugeithie tu mwega muno ni kwega kwanyu kuhana atia gwito gutire na uru nyuma no itwaragia gikuyu ati gwetagwo atia thibitari wanyu itagwo Premier Rehab and Wellness Centers Premier Rehab and Wellness Centers yes. niki centers todo tu clinic tuna clinic kadhaa ni nyingi tuna clinic Mombasa na tuna clinic Rongai tuna clinic Nyeri na tuna clinic Nairobi Murang'a Nyeri Nairobi Nyeri Mombasa Rongai Mombasa Nairobi niguo na riu no nyende wambe ugeithie andu na kamera namba 5 kamera namba 1 wambe mageithie nigetha umaririkanie kuri andu twina ageni aingi maranyitanira na ithuĩ kuri mundu utari na ithuĩ hindi iyo nigetha umere niki wikaga thengio muno muciĩ wa Kameme ni kunyita ugeni na kuhe kamweke gakota gukorwo ngeriria erori ya TV okuria muri mĩciĩ-inĩ na mukunyitana nani nigetha tuhote kwĩuria ciuria ciegie urigiti na ciegie maundu tungika nigetha tutige gukorwo tugithinika na ndwari na umuthi ni muhaririirie kuga atiriri na githungu moga feeling versus function kuga atiri uria uraigua ri uria uraigua riu toguo wewe uraigua thaa ici tutaga feeling tukaga versus function nitakuga atiriri FC Leopards na Gor Mahia no anyita feeling ni uraigua function ni mwiri waku uraruta wira riu tukeuria atiriri akao ni uraigua wega ri ni ura function wega ni ndakorwo ndataririo uria kwagirire niguo weka ati no ukorwo uraigua wega no mwiri waku ni murwaru exactly na njuge atiriri ino tutaga school medicine kana thibitari ya kawaida guthi thibitari tuthiaga thibitari twina ruo tuthiaga thibitari wina ndwari wina kanyamu karaguthinia mwiri-ini no tukoria atiriri ikorwo no tukorwo tukimenya mwiri witu mbere ya tukorwo twina hau haruo hau hagutuma tuthinike hau hagutuma tuhuthire mbeca nyingi na niko turuga atiriri feeling versus function acho kai kukia hathi gakwira atiriri kuigua wega ri which is feeling good it is not equal ti undu umwe na ukorwo wina good health ti undu umwe na gukorwo wina ugima wa mwiri no gukorwo ni uraigua wega ti kuga ati we mugima mwiri no tima riu urenda kuga no ngorwo ndiraigua uguo ndi na hinya uguo wothe na ndi murwaru yani
no ukorwo feeling good is not equal to ugima wa mwiri good health. No good health ri ni equal na health function ni kuga ati ciiga ciaku ni iraruta wira wega ni koguo kuga atiriri no kone raigua wega no ndigikwira atiriri twike squat wa ngeci he maru ndingihota nwanyita kana ngwire atiriri tukire gatheri gaka wangeci njira he ndingihota kuria nda yakwa ndaria githeri njiguaga koguo reke ngoro ngikana na ihenya kuri mundu ugaga atiriri ndiraigua wega ni ndirathi no ukamwira ati agakwira ni ndinyuaga iria ucio ni mundu murwaru nona koguo no yakuga feeling good does not mean what ni rekata ni wa function muri waku ni na ugima wa mwiri ya nigetha hota guthomithia hau ri ngwenda guthomithia kindu twitaga nervous system the central nervous system tondu mwiri witu ri ukodi kindu nigetha tuhote gukorwo tukiona tukorwo tukiria heno kindu twitaga central nervous system central nervous system ni riri ni tombo na spinal cord Nanyita koguo maundu maria mothe mahanikaga mwiri-ini witu central nervous system ni tombo na spinal cord na tombo na spinal cord nayo ri uria ikaga spinal cord ni extension ya tombo nitakuwa tombo itu ikukira nginya mugongo na nigetha tombo na mwiri uhote gukorwo ukiruta wira ri he nerves ciumaga mwiri-ini igacoka spine-ini nigetha igatwara maundu tombo-ini koguo ri nervous system no tumigae maita matatu tuge namba ya mbere tuge ni no twitaga motor nervous ni muscles nigetha hote gukunja guoko oguo utamburukie kile gituma hote gwika oguo twitaga motor ikote ni voluntary no ni urehota gwikira alafu tukagea namba igire twitaga autonomic ri ni maundu ta kuhuhia maundu ta gukira maundu ta ndirenda guthie bata ni maundu utaplanaga mwiri waku ni automatic ni museti ukate ukiruta wira oguo alafu yake twitaga sensory nerves no igatugira hena kuoya no nigetha uhote wahutia mundu uguo igwe ni wahutia mundu ri ndakuhutia uguo njigo ni ndahutia ri wanyita thimu menyo ni thimu ri ni twitaga sensory function yes koguo ri tuge spinal cord tu ni raudi uguo ri kitumire gatagati tumi divide gatagati uguo tugumitinania uguo na tugumitinania uguo ri nervous system ikona no tumigaire maita matatu uguo twathoma haha na tuge atiriri autonomic nervous system ri icontrolaga thakame blood vessels citu na ciega cia mwiri cia thiini uria iraruta wira iyo ikoragwo wira wa autonomic nervous system alafu motor nervous system ni horo wa muscles uria muscles ciakata iraruta wira na sensory nayo ni uria communication ya mwiri witu na indo iria turigicheirie nwanyita riu ri mwiri science ndo mekite research marorete makona atiriri ungidivide nervous system ri no mehe proportionate size ri autonomic nervous system ni kona space nene muno motor nervous system ni kona space nene muno sensory gakoge kanini uguo ni kuga atia ni kuga atiriri nigetha urware no ukone uraturwo no nginya wambe uyurie mathanduku maya manene nigetha andu mahatikane hakuingira haha nigetha urware autonomic nervous system ikoragwo yambiriirie na motor riu haha sensory ikoragwo riu mwiri ni warega fiu ni warega ni tamatatu kuigira mundu ahuragwo tako niguo nona nigetha mundu aingire yongi umwe matatu-ini na ithuĩ twetagĩrĩra haha riria aya marwarire mathira andu maikarire matatu-ini meterera ngari aiyura ni ta mutungi muihuru riu maya ni guitikirira maraitikirira exactly koguo tondu andu aingĩ mambagiria kuga ni ndi allergy ni ndi sinus niguo nwanyita ungekuga atiri ni ri njuka thikũ ici ndina hinya ndina low energy yako ndiraigua hano oguo koguo mwiri no kurara urwarite urathio na mbere mundu ungekuga ni ndari akanyamu ni njiguaga kana ringi ni huhitaga kana ringi ni giaga ni kirungurira tumaundu twanda ungiaka uga atiriri nani o season ya heho kana kawagia rukungu ni giaga homa ni njikaga one no indo iria ciambagiriria haha no riu ti haha ri tondu itiratura ri na ni kaundu gagoka kora ri tutitindanagira niguo nyito hau nyitiriro hau turathi na mbere na kwarĩrĩria na Hamisi Kote na arathi na mbere na gutwira maundu megie ugima wa mwiri twirwo atiriri unginya tugigathi break nigetha tucokererie atwira atiriri nigetha ukorwo urwarite ukaigua ruo
urwarite ukaigua riu maundu wina weakness kana ndurahota gwika undu ukoragwo urwarite gwa kahinda kanene muno na gukoragwo na dalili nyingi muno na ithio tuignoaga na kwoguo tugicokereria ri nimegutwira mathimaga mundu atia twina andu tugukorwo tugithima matwire mathimaga mundu atia na marigitaga mundu atia ndugathie haraihu umuthi tutirahuthira dawa na tutiguthinjwo ni tukuhonio ni undu wao ndugathie haraya turacokereria Nigatho ringi ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ ũngĩona matunda mau magerera screen-inĩ yaku gakĩmenya nĩ mũthenya wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na thĩinĩ wa studio we utauma na ithuĩ twĩna Hamisi Kote Ali kuma Premier Rehab and Wellness Centers na megũkũ nĩgetha gũkorwo magĩtwĩra maũndũ megiĩ ũrigiti na mũno mũno makoragwo Premier makoragwo makĩhũthĩra moko matihũthagĩra dawa na matihũthagĩra cindano matihũthagĩra kĩndũ gĩtagwo gũthĩnja mũndũ na nĩkĩo okire gũkũ na macini na wanyona itarĩ na iratũ ũgakĩmenya Hamisi ni gukorwo agithima muthenya wa umuthi na nigetha tukorwo tukimenya ni maundu mariko makoragwo magika na thiini wa mbere itu hihi ndiwe kana ukorwo ukiona twina machini nene muno na machini ino niyo tugukorwo tukihuthira machini ino niyo tugukorwo tukihuthira muno nigetha gukorwo tugithima twakorwo twathima mundu uri gukorwo agithima niwe yo machini iyo urakimiona hau thini wa screen-ini yaku machini ino ni gukinyu mundu arutaga iratu ugakinya ena machini ciena thi iragerera ta utheri ikagerera thini wa maguru maku meri ugagikorwo ugigithimwo magakimenya mwena kuri balance mwiri ni uri balance uria wagirire gukorwo wakinya ukonekaga weight yaku igwite mwena uriku ungikorwo ni muinamu agikorwo Hamisi ni gukorwo agitwira wega ni mamenyaga thina waku iho Hamisi ati machini ino ugitutariria ni agwika atia machini ino ri etagwo 3D body viewer 3D body viewer 3D body viewer ni ya kambuni etagwo Foot Levelers ya kuma kuri America machini ino ri tumihuthagira kurora kindu gitagwo body symmetry balance ya mwiri tondu riri mwiri witu ni ta ngari ni ta ngari ngari ungigura ngari njeru ta Kenya umuthi uthie nayo kahinda maguru no nginya urigwa magithaka na no nginya ngari iyo iko balancing negetha ngari iyo ikara iki ni wa wetagwo wheel alignment riu tuhana ngari tondu nginya mundu arathondekire ngari ri athondekire ngari na muhiano wa mundu koguo machine ino mundu akarogama machine ino ihuthagira laser na thini wayo ri he utheri wa laser uhitukaga nigetha ikahota kuoya weight yaku na mwiri waku uri urugamite hindi urugama twira mundu rugama uri urugamaga nigetha tuone atiriri we urugamaga ati urugamite ni muona uriku wikiraga ruo wikiraga weight muno nigetha akoni urarira mugongo akoni urarira kiande akoni urarira mutwe akoni uraturwo ri macini ni kohota gutuonia ucio ni undu mwe ni kumuhota kumuonia hari hogomu exactly na haria hogomu most of the time ri niho koragwo hena ruo most of the kaida kaingi ruo rukorwo rukiuma hau riu yakinya haha ri ikoragwo gituma information iyo ku machine ino wakinya haha ri ikoragwo connected na computer computer ino ri ni turekordaga data yaku information ino tuwaya igukuonia ta mbica urugame ikuonia first kia mbere sample ya uria mwiri wa mundu ubatari gukorwo urugamite na baigire ituonie we uria urarugama nigetha tuonere atiriri kuringana na sample ino ri ira batari gukorwo hakuhi na normal ri we wiha riu ri mundu akarugama haha thiini na riu ni undu wa kurugama ri mundu ka clinic-ini cianyu ri mundu ambaga haha niho mundu ambagiriria kana wambaga kuheana history ya kuriora mundu agoka gwitu clinic ri kindu kia mbere twikaga ni kuoya history ya murwaru witu tukoya detailed history nigetha tumenya arehu gwitu niki namba imwe namba igiri tugeka kindu gitagwo physical examination ri ni test medical test ciekagwo ukarora haria uraturwo ri niki ni movement iriku ni undu uriku uratuma haturu no anyita akone ni kirugo kiratura ningi akone no iraguthinia ri ino tukurora in a different way tukuria ciuria tofauti niguo no anyita twarikia gwika physical exam nitwika tukakurehe machine-ini ino nigetha turore atiriri uria watwira na uria twaka physical exam mwiri waku tuona na machine
no tuhote gucora laini iratuonia thina waku uri hana niguo riu tondu wa mathani tugukorwo tukioya thimu ciaku ungikorwo na kiuria ni gukorwo kiuria no riu ni tugukorwo tukirora tugithimana na hihi twina umwe witu ni wega gukorwo agithimwo oka nigetha ukorwo ugithimwo tuone hihi ni atia makoragwo magika Premier Rehab and Wellness Center riu ni we uyu riu machine ino no ukurugama haha ukinyithia kuguru gwaku mwena uyu na mwena uyu mwena na mwena very good alafu ukwambiria na kuguru gwaku kworio ukinya gatagati haha kworio kworio uguo choke urugame tu urorete mbere arugame tu arorete mbere botika nini aya rugama tu urorete mbere uguo uri arugamaga uri arugamaga utagwiciria he kindu tureka na haha thi we urugame tu riu ni guthomera thoma riu ni guthomera thoma icoke riu ni kurana screen hena light irara ni the wayo ni urona iyo niyo light irarugama niyo area riu iria ni guthomera thoma Hamisi ni light iyo ni kuthomera thoma area blue iragerera hau ni guthomera thoma ni kuona ni irona ni ura mwiri ira record iko record yarikie you get finished tumehe time hanini ikoya yarikie guthoma witi yake yothe alafu cenje kuguru ikuga finish ikuga finish ego finish tuga kuguru kukugi ni uguo kukugi ekire kuguru kukugi arugame uri arugamaga uguo kurugamite icoke nayo scan uringi tu no nginya rora maguru meri he no tiganu wa kuguru guku na guku kugi turugithia na maguru meri tuthiana kumwe na ndage agikinya uri akinyaga niguo no nigetha tuhote kurora maguru ugitwara ngari yaku service ri ndirora gukuru kumwe irora gumothe mana niwe yo ni kurikiriria irarikiriria ikirikiriria ikoragwo ikioya kahinda kaigana atia guthoma ni kindu ta ndaka yothe test yothe ya ndaka ithatu ndaka ithatu riu twarikia kwa test riu kina bata muno riu ni go explain na murwaru kira tuona Hamisi riu test yo tuoya ri yonania kuma thina kuma ikinyaini kuma itende-ini ginya mutwe nona kala itika ukara hetuka guo ni laser na ko ni uhoro wa laser heto nyamu tondeza andu makaga ate magithomithia kala itike ho koguo light ino ri iria na speed of light koguo ramuhura ta x-ray uguo the only difference ino ri ni ati light ino turahuthira ri ndina effect ona hanini he mwiri wa uria mundu rathimwo hatiri rays turamuhe niguo na ndio kana no tukorwo tukiona reke tuone mbica iyo reke tukorwo tukiona mbica iyo iria athimwo uma riu wirorere mathina maku riu ri icio nicio mbica iria twathimwo mbica iyo urona thiini wa gicicio niyo yakorwo na mbica igiri hau mbica ya mbere muona uyu mbica ya mbere iria yagirire ni mwena uyu iyo yuma mwena uyu niyo nio sample tumitaga sample scan na nio norona haha uguo ina imwena wa ni gukorwo ikikiriro screen ni nigetha tuone na mwiroreri eke tukorwo tukirorera koguo wonagia mundu mbica igiri ni icio nio icio so mbica ya mbere ino iyo riu imwena worio ina mwena worio ni tatagwo sample scan ri ni uria naturally ufataire go distribute weight yaku warugama ati twara twaku ni tufataire go twina weight ya mwiri waku tuothe ha thutha twara twaku hau na hagwikinyira na habataire ko hena weight ingi twakwa twina kindu tutaga arch of the foot kire arch ino haha uguo haria reke ngurie Hamisi utanathii na mbere ri rendi ni weronania kuria kwagirire gukinya thi rendi ni kwagirire gukinya thi ku niguo guthaire gukinya thi haha gatagati atigire gukinya thi kai hena blue ri haura na blue ri iyo itagwo arch ni kuga atia arch ni kuguru gwaku ngirora ri he andu hako heyoete iguru hewekete ta guru guku gwaku no ni ha one ha hoguo ino ni twitaga arch no ri ni fata wayo he mwire niki ni shoko ta shoko ya ngari wikota na arch ri ukinya kimandi ko ngari ya uria kimande riu iyo ni arch yorona ha arch difata yoko ikinya the flat do ikinya the flat ni kuga atiriri ona joint cia kwiko cikitete ci flat cia bararite cia bararite koguo ni fatira we na weight how rona red na ha gitende-ini nona nigetha wakinya ri wakinya tundu mundu akinyaga uguo
ugacoka ugekinyira ugathie niguo riu nona ndungikinya kuguru guothe gwi furati guothe ndungikinya gwi furati ta kimande ni ukorwo wina thina riu tucoka tu compare riri bica yake na sample scan udoroneka ri well na distribute weight yake wega in terms ya ciara ni turona ciara ciake ciothe cia maguru na distribute wega weight gitenda-ini no ni arakinya muno ngirora kuguru gwake guothe ni kurangate ni kurakinya muno na hire no tukorwo tukirehe bica iyo nigetha tukorwo tukimiona na riu kuguru gwake thina wi mwena uriku gikuria kuguru gwake riu ndirona tathi bica iyo the next nigetha hota kuona kuu nikuo kuguru gwake hihi nituona weight yake imwe weight yake ungirora maguru make ri uria ararugama ri maguru make ona gutuika aci yake mwana wa nanja ni rakinya ri no nita balanced no maguru make ni guthiuruka mathiurukite thiini arugamite ri maru make nita mararotate uguo maru ni koguo ni kuga ina thina ha kono wa screen iguru guonie reke tukorwo tukiona iyo ingi nigetha tuomen thina ucio wake uhana atia turathi na mbere na kwaraniria riu mwena right ringi ri nona he mundu urugamite ucio na green riu ni uyu wa green niwe mwega wa green niwe mwega nake ni uyu ungi no wa red koguo ri scan yake kwamba twabe tukwambiria muno reke twambirie muno uyu turore riri achi ino yake achi ni koragwo na height na height na haurona igete kasa hena haurona kasa ya computer ri hau niho turoraga atiriri mwena wa left na mwena wa right ri achi no yaku ri height ciaku ni ciganaine yes or no riu ta yake turona ciake ni ciganaine koguo then arch difference yake ni same no twarora mwire wake kuma nginya iguru ri turona atiriri hana uguo ni are ni ekete atia ni unite uguo hena kindu kirathiurukia joint cia maguru na guku iguru nikio rona bica-ini itu ri ni harona ni red ya maru na red ya ha hip-ini tondu hena force irakate iramukunja rotate maguru make koguo thina wake munene angigia niki backache no agie backache no complain thina wa mugongo no complain na sana mugitumira no mugongo akohaga gate haha no arire maru no arire dira guku no arire ngingo kuri ona mutwe niguo nona riu ni correct gwate niguo ungibataire ukirikio kiuria kiria kingi tuguthie next scan nigetha nguonie hau uri hathiaga niguo na riu hindi yo yothe Hamisi hindi yo yothe murathima maundu mau ri thina wake riu no ukorwo umanite naki riu ni ukorwo wa history yake ni ukorwo weka physical exam tondu okire ni kurwara ni andu aria mokaga guthimwo matari arwaru ona ugikorwo utari murwaru no nginya tukurie history ya riri wanarwara gutiri mundu ugikorwo wina miaka ta yaku tareke nguria atiri Hamisi ingiuka itari murwaru tuge ndoka guthimwo tondu watwira ni wega guthimwo nginya utari murwaru ri woneke ta thina ucio tondu we ndari murwaru ri mungiambia kumurigita ha hau ni raithi haria akwambiria kumurigita riu tugikatire no riu ni twamba twa history ni toka physical exam na ni twa scan ni twana maguru make ni marutete uguo tukumwira eke tondu simple no iname uhutie twana twa maguru angikorwo akina maku he mugongo kama wabe onuti hau kana ringi mwire tageria gwika squat ndangihota gwika squat kana ringi mwire urugamite uguo ri ta wigaruruke biu uguo tuone kana urugamite uguo ri no iguru ni ndu ingi muno matangihũthĩra ngingo yao muthi tondu ni ratura riu ni maundu tukuria ciuria history-ini yake na twa compare na eno tukahota kumenya haria thina urokira riu yake no nginya tukorwo tukibalance maguru make nigetha matige gwika ate guthiururukia guturume mathiururukitie uguo no aguturu reke tuone mbica iyo ingi nigetha tukorwo tugithie na mbere iyo Hamisa riu nona ungirona riu mbica ya diagnosis turathi na mbere na kwirorera na metagwo andu Premier Rehab and Wellness Centers meguku nigetha gutuonia ati ndwagire gukorwo ugithecwo cindano icio bica riu ndirora bica yake arugamite na tumurane na mwena uria bica yake ironeka na mwena na uria bica yake ironeka
arugamite riu arugamite ta turorete na thutha ukuona atiriri hip yake ahana oguo nona ahana oguo tari ku rotate no anyita haya na tundu ahana tari ku rotate rotate ri haha warora kurugama ri akuoneka ta arugamite oguo na nikio kuonaga mbica yake ciara-ini cia maguru hena rangi mugucirire ni tundu akwarugama ahana tarathiona tari kugwenda ku tondu riu hinya wake urathi uguo ni maguru make marotate oguo na nigetha akowe na center wa gravity ri no nginya kiatia no nginya hana ta kuina miriro oguo hanini na riu tondu ni ndona ni twathie kuguo theri ni watuonia maundu ma guthima reke twambie kurigita riu twambie kurigita riu ri ni tuona thina witu ni tuona ni alignment yake undu wa mbere gwika no muthondeke na maita meri no mwikirire tunyamu twikiragwo iratu ni thi twetagwo orthotics nita insole no mwikirire kau ucokia alignment iyo ni ya mbere with alignment ucokia alignment nigetha urigiririe ki we antea yake ya joint so maundu make uguo marathi magikaga uguo ri over time makoja kurika maru aje kugia arthritis ya mugongo tondu arthritis ni we antea okay ni kuri mithemba mingi ya arthritis no arthritis ile common ile affectaga nie nawe na andu aria ingi itagwo ni we antea na ni itagwo osteoarthritis anyita ukamwikirira tunyamu twa iratu nigetha umucokia alignment wa mucokia alignment ni ri the next thing riu ni kumuonia exercise na mbere umuoneti exercise ri ukomba kurora tissue muscle ciake ri fascia rwamburu twaragiria horo waru ri runyitanite ku no ginya uhutangie mwiri wake uhutangie mugongo uhutangie maru uhutangie kuria thi one kuria rwambo runyitanite rwambo reke twambe twirire mundu uria atamenyire rwambo ni ki rwambo ni ta ngothi nyumba ya mbito ni ngithoma medicine ndathomithio ni anatomist waturirie atiriri mwiri wa mundu nduri joint ati na ni ndana makiria muno kaigwa mwiri nduri joint ici nacio turona agitwira afana kuma mwana yoho ri hatikoragwo mahindi ikoragwo ni itumbi na itumbi nona no ni uria riria rigicenjagia itumbi uria mwana ri waje guthondekwo gukagia na itumbi na part ya rwambo rimwe ri no nginya ikowe nyumu hanini nimo mahindi nona no nginya ikowe na handu haretekiria haki hathake nikio joint ira tugi ya mwiri ni gitu no anyita koguo mwiri itu ni netino ya mbito niki kinyamu giki koguo rwambo ni neti ikoragwo thiini wa ngothi after ngothi hena rwambo ruru runyitithanitie mwiri wothe no gitwira rwambo ru ni ruo muthia mukahutia tondu rwambo uginyita rwambo kono unyita rwambo ruti uguo wena kuwa ugigwo uguo takahomba gake takahomba kadoro rwambo ru ngirutwo mundu no ugihota kuruta rwambo uguo ri mwiri ugikona na kindu gya kunyitira koguo rwambo ni ruo maundu kihonia kia maundu mothe ni kwa kihonia kia maundu maingi niki tondu nerves iria tukwaje andu aingi marwaraga ri ikoragwo ciohetwo na ki na rwambo maso nigetha we uhote kudora uhote kungaithia rwambo ni rukaga atia utumaga uhote kinya gutamburukia guoko tondu nduru warugama guoko atiri he muthera kugaithia na biceps biceps ni maso ino nigetha kugaithia ri nguno maso yakwa elbow ya biceps nigetha uhote kungaithia ri no nginya hothere nginya kuguru to no nginya kuguru no uri hothera tondu no ndithie no nginya uri mwiri waku no koguo ni system niguo nona mwiri tu urutaga wira ta system rutaga wira na parts njurie kiuria kingi tondu twarie horo wa rwambo twarie horo wa joints twarie horo wa ki koguo ni murigitaga mirimu ta cancer na diabetes na ki no tumirigitaga no turigitaga atia turigitaga na correct dysfunctions iria mwiri waku wina cio riu ona ako mwiri waku ako wina tandu thina wa maguru make ni mara rotate na ringi history ni yake ni akora ni agia na thina wa constipation kana ringi akora ni agia na acidity kana akora ni agia kana ringi ona na cancer fata witu tigutiguta makansa fata ni kuria ati netha tungika mwiri waku nigetha tuhote ku stimulate hinya ria wi mwiri-ini waku ria Ngai atuheire wa kuhonia mwiri ucio ri uhote gu take charge riu ri Hamisi ri urigiti ucio woyaga kahinda kaigana atia visit ya mbere yoyaga kindu thaa na nuthu tondu no nginya turigika history na no nginya turigika examination in fact ona kaingira twikaga ri mundu muthenya wa mbere guka gwitu ri tondu muthenya ucio kwa wa consultation wako muthenya wa consultation nigetha tuwe report yothe yaku na maundu maku mothe ugatoka ugatigira provider waku information iyo na information iyo agathondeka report tumetaga report of finding athondeka report of finding ri we woka ri muthenya wa keri kana muthenya na mukuigwa na provider waku niguo urenda gukari
agũkũigĩra maũndũ maku TV-inĩ akũigĩra maũndũ maku TV-inĩ rĩ mũgũikara thĩ mbere ambe acokere ũrĩa wamwĩrire niĩ thĩna wakwa nĩ warĩkia gũcokera thĩna ũcio waku wothe akwĩre okay na examination iria mekĩte cia thibitarĩ lab nĩ ĩno x-ray nĩ ĩno na report ciaugire ũguo na ithuĩ test citũ na kĩrĩa gitũ tũronire ũguo tũrona ũguo nĩguo ĩno nĩyo treatment plan. Reke tukorwo tukioya thimu igĩrĩ kana ĩmwe tu nigetha tukorwo tukirĩkĩrĩria na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Hamisi Kote Ali na nĩ wĩna kĩũria ũrenda gũkorwo ũkĩũria na no tukorwo ũkĩũria thaa ici nigetha ndigagĩkorwo kũrĩ kĩndũ ndatigĩrĩra itakũrĩirie na hihi ndikĩũĩ kana hena thimũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tukĩrĩkĩrĩria Hamisi twetereire thimũ nĩ maũndũ marĩkũ twatigĩrĩra twatigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wĩ bata mũno korwo no twanjie kumenya mwĩrĩ witũ nĩ ta ngari atĩ nĩ ta macini nigetha macini yaku ĩrute wĩra no nginya ũmĩke service nĩguo koguo ndukaneterere atĩ no nginya ũrware ndukaneterere atĩ no nginya ũturwo ũtuĩke ndũngĩhota kuma nyũmba ndukaneterere atĩ no nginya mwana waku akorwo nĩ araturwo mũno nigetha mũtware thibitarĩ reke twambĩrĩrie gwĩka maũndũ ma gwĩtwo prevention tondũ prevention nĩ cheaper ũndũ wa mbere namba igĩrĩ prevention ina less side effects he maũndũ marĩa he ndawa iria twĩkĩraga mwĩrĩ witũ prevention nginya gũthĩnjwo kũrĩa tũthĩnjagwo gũthĩnjwo mũndũ nĩ agũthiĩ gũthĩnjwo no ndiraigua mũndũ eritwo atĩrĩrĩ ndagũthĩnja na ndakũhe guarantee atĩ nĩ twagũthĩnjwo ũguo ndũgaturwo rĩngĩ na njuge atĩrĩrĩ gũthiĩ thibitarĩ rĩ often gũthiĩ check up rĩ nĩ ũndũ wĩ bata mũno tondũ ũngĩaga gũthiĩ check up gũtirĩ hĩndĩ ũkamenywo nĩkĩ kĩrakũrĩa na tondũ we nĩ ũthiaga kũrora magego rĩ ũrora magego nĩkĩ nĩgetha magetha matigabuthe ũgathiĩ kũrorwo andũ mageka cosmetic ũngĩrora andũ aingĩ nĩ mareka cosmetic na mbeca nyingĩ mũno no twagaga kũrora spine tondũ spine itũ ĩkĩ ĩ thutha korwo no tũrehe spine iyo haha ũmĩonage no tũmĩtĩkĩre kĩa wega gũkĩra ũrĩa tũramĩtĩkĩra kĩa ũmũthĩ na ndĩrauga ũguo nĩkĩ ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ andũ aingĩ kuma mĩaka 50 kwambata nĩho mathĩna maingĩ mambagĩrĩria na andũ aingĩ mationjaga nĩ ruo andũ aingĩ monjaga mationjaga nĩ gũkũra monjaga nĩ ruo tareke ngũrie atĩrĩ tondũ nĩ njũĩ meningitis nĩkĩ meningitis rĩ meningitis nĩ mũrimũ wĩho wa affectaga spinal cord central nervous system tombo na spine na spinal cord na nerves ciaguo ni bacteria infection iriaga covering ya kria ya ikavite spinal cord wanyita tumitaga meninges meninges icio ri ũngĩgĩa bacteria infection iriaga ki nĩ iriaga meninges icio ciaria meninges icio igakosa kĩndũ gĩtagwo inflammation mwĩrĩ waku ũgatuĩka tarĩ kĩronda thĩinĩ spinal cord thĩinĩ na tondũ tugire spinal cord nĩ nyita maũndũ mothe rĩ nona rĩu yakorwo ina mahira thĩinĩ ndĩgũtirwo ĩkarekereria nasi ciothe ikaona andũ matakũhona na andũ magakua na ihenya na spinal nĩ ngatho mũno tũrathiĩ na mbere na ndiũĩ ka hena thimũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na hihi rĩ kũrigita mũndũ nĩ mũrwaru mũrigitaga na kahinda kaigana atĩa kaingĩ arwaru aingĩ tũthondekete gwitũ moyaga ta visit 3 rita rĩmwe he wiki no nayo idipendaga na age ya mũndũ idipendaga na kahinda karĩa akoretwo na mũrimũ ũcio na kĩa mũico cooperation mũrwaru ũngĩ kaingĩ nyonaga arwaru moka gwitũ ageciria andehera mũrimũ andigire ndingĩhota mũrimũ nĩ witũ niĩ nawe woka tondũ nĩ ũraturwo woka tondũ na thĩna fulani ũrĩa tũkũiguanĩra nĩguo tũreka rĩ pati yaku no nginya ũhingie rĩu Hamisi tondũ ndĩrathuthurĩtie na ngamenya ona tiwe wanjĩrire nĩ ũthondekaga andũ a irathi kĩa igũrũ rĩ mũrĩmi mũnini nĩ ekũhota gũka kũrĩha thibitarĩ yanyu gũtirĩ andũ me raithi gũtũkĩra korwo no ngwĩre ũguo na ngũkũhe example ũmũthĩ ũyũ ũngĩrwara mũgongo kĩrĩa gĩa simple ume haha ũthiĩ thibitarĩ o yothe gũkũ Nairobi kana nginya gĩcagi uthiaga ũkareha kĩndũ gĩtwo consultation ndagĩtarĩ ũkoraga harĩa akoragwo ndagĩtarĩ MO medical officer kaingĩ medical officers rĩ training yao rĩ ndikoragwo detailed mũno ũhoro wa gũthondeka mĩgongo tondũ oe woka waturwo nĩ mũgongo gũkwe pain killer na nĩ ũbatiĩ kũhona akorwo nahona na pain killers icio rĩ ndagĩtarĩ ũcio acoka agakuoya out mahe consultant nĩ wanyita
aya no nego no wari consultation ya mbere no weka x-ray to no weka x-ray wathi kuona emo no wagura dawa no waheo dawa cia wiki imwe kana wiki igiri wathi wanyua dawa icio wiki imwe wiki igiri ni kuigua wega hanini no igithirira ri ruo rwaku ni rwacoka koguo acoka he ndagitari wathire kuona emo ri uria ndagitari emo ekaga ri akuoya ri wakura riu ri thina waku ri ngukurifa either he consultant wa mahindi kana he consultant wa nerves kana he consultant wa arthritis kaingi mundu athia he acio tatu niguo nona na riu uria uthire kuona ri no diagnosis yaku iko determine ugithi kuona ndagitari wa mahindi au ukorwo wina kindu gitagwo ringi spondylosis this we ante ya mahindi ugithi kuona wa nerve ukorwo wina kindu gitagwo hamisi cokerie kiuria ndagucokeria warikia kuona ndagitari acio nginya mwisho ri ndatha utarembecirie urathiĩ ukirihaga nginya mwisho woka gwitũ ri uke urehe consultation ya ngiri 3 wareha consultation ya ngiri 3 ri tumenya thina waku tucoka tukwe treatment kana koguo kwa ukuhi murimi munini no ahote niguo riu ri mukoragwo ku ithu twi ha Parklands Kusilin na Mobatha twi biashara building Rongai twi guku office ya Medenta tunyitanire na thibitari ya Medenta na nginya Nyeri tunyitanire na thibitari ya Medenta na namba itu ya thimu ri okono njitikirie ngiheana to nikijirie kuria heana rurenda ni 0713 030 395 mukoragwo Facebook twi Facebook Premier Rehab Centers Premier Rehab and Wellness Centers twi Instagram na twi ginya na mutandao-ini wa internet ni ngatho muno Hamisi ni njui nduki kiugo kia mwisho kiugo kia mwisho ni kuga atiriri reke tutore muturire-ini uyu tuhota gwika mabata maria Ngai aturehire guku thi tutaguturwo na tungihota gwika uguo atia tungihota gwika uguo tungirora structure ya mwiri witu tungirora mirire itu na tungirora tura manage stress tungihota ku manage maundu macio matatu mwiri witu ni kuhota kuruta wira uria wagirire na ni tukuhota ku enjoy muturire witu tutaguturwo